Haya, Timo Esther. Tahoranya mutuigwe kana we sawa. Kuma hau tukorwo na Wangari wa Kambera na hatikiri undu ungi ni guthie riu ni guthie sana. Haya. Tengeneza hii. Haya basi. Goko gwetagwo Ramsha Bar and Grill. Ramsha Bar and Grill kana Sharks Palace. Twegoko. Yes sir. Haya, tugethi tukiroraga andu aria makirikitie gukinya mwena uyu moja kwa moja kurigana na uria ndirona kuria kwa Inoro Friday Mugithi Night. Andu naingi muno maratwirorera kuma kuria mucii. Andu aria makinyire mucii kuria gwitagwo Muranga, Nyeri, Laikipia, kuria gwitagwo Embu, mwena wa Tharaka Nithi. Asante sana. Kenny well represented. Ni tondu andu akuria gwitagwo Embu. Andu akirinyaga karibuni sana, andu Muranga karibuni sana, Nyeri twiguko sana, andu akuria gwitu Kiambu twiguko gwitagwo mwena wa Sharks Palace kana Ramsha Grill and Bar. Guko gwitagwo mwena wa Sharks Palace. Wangari wa Kambera rigithia rumwe kana igiri tukorwo turi mbere muno makiria. Ririkana kwina mbeca M-Pesa paybill number 5668989, account name Inoro, amount ni shilingi 100. Oguo karibu sana. Ngirora andu aria mari kuria kwa Thimo kana andu aria mari kuria kwa Facebook turora one by one aria mareketie gukinya. Caroline Mwaniki, thank you. Bob Ben, Mushiri Carpenter, Rafael Dongo, Edward Medine, kana mundu wetagwo Belly Stan, Jerry, Dishon wa Muthoni, Steve Utasa, Josephat Karaja, ona urajira wekuo sana. Twi hamwe. Tuko sa? Odeka wega. Haya. Bas. 1, 2, go. Nashiareirwo gwitondeia kanyomba-ine karothino mucii wari handu karoe-ine gotagateine kairema atiena guoko mucii ngeigagie tugondu ndeithagie tugondu nashiareirwo gwitondeia kanyomba-ine karothino mucii wari handu karoe-ine gatagateine kairema gatigagwo kuu mucii ndeithagie tugondu ndeithagie tugondu iunende kwirira ota mwana uria worite otamaitonu mumakanene nagenagiane nakonene gatigagwo kuu mucii ndeithagie tugondu ndeithagie. Yeah, man. Haya. Wangari wa Kambera. Nashiareirwo gwitondeia kanyomba-ine karothiro mucii wari handu karoe-ine gatagateine kairema gatigagwo kuu mucii ndeithagie tugondu ndeithagie tugondu. Haya basi, ni introduction utreka riu moja kwa moja. Wangari wa Kambera ukorwo agikinya na atiri undu ungi ni guthie moja kwa moja thini wa Inoro Friday Mugithi Night. Twina Timo wa Esther, Kama wa Esther, arumwe na mundu wetagwo Man Muiruri. Riu nendainoka, riu nendainoka. 1, 2, 3 kamata. Niĩ ndirenda tuthie nawe tuinduke kwanyu mucii kundiga no kuote kundiga wana wanjira yuke no nguka oa murigo nituguthie oa murigo nituguthie.
Yes, sasa tuko Embu sasa. Haya, wewe itakuwa unaitwa nani? Wewe itakuwa wote? Moni. Umetoka wapi? Hata ujui umetoka wapi? Wewe itakuwa wote? Oda ni malaso no kaya. Wewe itakuwa wote? Karimi. Wewe itakuwa Karimi. Unafanya nini Embu? Kazi. Unafanya kazi gani? Anakuwa freelancer. Basi wewe moshi yetu yuko weta kwa Sharks Palace turathi na na kurehera mwago moja kwa moja. Mother in our Friday Mugithi night. Hatindo kirutu thini wa Merry Christmas and a Happy New Year. We moshi we down o hare hothe ugikorwo ri methero nege betio wega nigetha tuthi na mbere na kunyitana nawe. Ririkana twego gwita go mwena wa Sharks Palace tugithi na mbere na kurehera mwago wa Inoro Friday Mugithi night. Karibu sana. Matagedori iye ande agogo haha nakero konga inekereria ondo wanto kundaroro no twere matagedori iye ande agogo haha nakero konga inekereria defu wito kundaroro no twere matagedori iye ande agogo haha Akero konga inekereria. Merry Christmas and a Happy New Year. Woko na Inoro Friday Mugithi night. Hali ya solo na modo itago Timo wa Star. Yega. Hapo. Oh yes. Ngai mwega we mutangeri waita mwamukeri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya Ngai mwega we mutangeri waita mwamukeri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya tuhoyaga wandani na gitio na tha nyingi cia wendo wa ruriri uiguano wa gikuyu na mumbi mwene nyaga twakuhoya ituhoyaga wendani na gitio na tha nyingi cia wendo wa ruriri uiguano wa gikuyu na mumbi mwene nyaga twakuhoya tukona na tuithuothe kuma ngongu nginya kari matura hindi iyo kihande gigathira jamba shaita na sharia ito kama timo uruagiro kombo jamba shaito ikiroira bururi twatigeirwo ni gikuyu na mumbi mwene nyaga twakuhoya tuhoyaga tukona na tuithuothe kuma ngongu nginya kari matura hindi iyo kihande gigathira mwene nyaga twakuhoya mwene nyaga twakuhoya Wangari wa Kambera. Wapi nuru ya Wangari wa Kambera? Yes, wapi nuru ya Wangari wa Kambera? Twende kazi DJ. Twende kazi.
wakwa kai watungire nyani njoru ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra akĩũragia ndani witũ eha ona ngoro rĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire ona ngoro rĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire no ngũka ndĩmũrira Kenge wona kausa naka engima iria retene kanga ngombe nisia yokirie kanyota inga kahemae ona karare koraya Nairobi kana Nyandarua kũu athire ona karare koraya Nairobi kana Nyandarua kũu athire no ngũka ndĩmũrira kana Naikuru kũu athire no ngũka ona karare kũraya Nairobi kana Naikuru kũu athire no ngũka ndĩmũrira nĩ waigua iva ũrĩa kũrĩa Naikuru mairwo ngadie nĩ cigana ĩniva kamathina kana kamwenda na kange ngongo aria kange gwako kwario mwathani teithia ciana ici toria wateithirie muceru-inĩ ana karare kũraya Nairobi kana Mandera kũu athire ana karare kũraya Nairobi kana Mandera kũu athire no ngũka ndĩmũrira kũu athire na ngũka ona karare kũraya ithe wa twana twakwa kũu athire na ngũka ndĩmũrira ihenya itherima Mombasa na njiuaga kuingia rahisi kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako
tari shishi baba na moririkanie atake moya kwagu kamatiare honoki Neka maherera moya ni muoyo neka iti mundu wa thi
akĩnjĩra wambire mwarĩ wa Sami Mangwana akĩnjĩra ndĩcandũre rĩu nĩ ndotikomu ciara irigo chocolate koko miro endaga dorie nako kenuthia mama irimu no kinyorere cibuta hau digari gwane kuvira na digwane koharia ena cibuta wa merega nikoko hegera nukogeria ogeni gyucoke ogeria orimo gutire mundu rume mugi hari mutumia yetia nego sokera ndirire ta monyedi maduka dekieru ateke orata cia kwa mona na gia maina kangoma anatada ere kure agere nguoine andone na musumare akĩnjĩra marutaga wĩra nake Garissa
cia karuka thitenji kaikare na thikarora inokirĩrĩirie na mũtumia kuma kĩrĩbiciko nĩguo mũhote gũthomithia twana twanyu tuothe burandi ngũmoterecia Wanjirũ na Njeri. Haya haya Mũthuri wa Ndene Kakande no agĩtũmire kamũtura mani hakuna igwe cama maithori magũkũrĩra nginya rĩ andũ nyonaga ta wenda gũkũherithia ndũrekũrĩragĩra ta kana karũkenge rugaga muda nyiki nĩ ta ndarogirwo oi woi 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 kendo wakwa ahĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyandi wendaga tena ndũgakeketa ta ngũkũ. Baba na maitũ maiguaga niĩ kĩrĩra magokĩra tukũ macirĩtie atĩ ndĩmũice o karumu yakwa makora ngĩrĩra itĩte mbica yaku ngoro ĩkĩgirĩka oi woi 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 kendo wakwa rĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyandi wendaga ciana ndũgakeketa ta ngũkũ. Kanokianie ta ng'ombe mayao twacemania nawe ongotha kũbanagia ta ngũngwa ya marigũ kana irio cia ngimo twatigana thiaga niĩ kĩhũgũraga ndona nĩ wambũria Ngai ndũkangĩrĩraga oi woi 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 kendo wakwa ahĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyandi wendaga ciana ndũgakeketa ta ngũkũ.
mirongo wamukaria uruka harane waheire kiugo kia bata ati nĩnguona maingĩ itanakuona nĩmo maya ndĩreyonera waine kĩndaiga niĩ Wangari ndikenda kuona mũndũrũme ũnjĩnyitĩrĩire tiga ũrĩa wanjiarĩire ciana kweli wamo ndone omwana ngeka mumenyo koragwo mumunyete ciũra ingĩ ikũgarũra geta mũtura ũngĩkona mũndũrũme akiuga atĩ mũka nĩ njangiri akoragwo na ũngĩ wa kando akona no areheire ngũĩ mũciĩ nĩ kũmenya ũgĩ ũrere naguo nĩ waturumire iga tondũ eciragia wĩ milionea agĩkora we warĩ hacũra nĩ kĩenda iga niĩ Wangari ndikenda kuona mũndũrũme ũnjĩnyitĩrĩire tiga ũrĩa wanjiarĩire ciana kweli wamo ndone omwana ngĩka mũmenyo koragwo mumunyete ciũra ingĩ ikũgarũra geta mũtura Niĩ Wangari ndanacimumunya nĩguo nyone rũbaru na mĩgari ũrĩre ngĩkora rwakwa nĩ rwanyuirwo thubu nĩ aka nĩ kĩanda moko na igũrũ magũrũ nginya thĩ ta njogu njoke hurie thĩ ta huria narĩ ũrugarĩ wa ngoma ũnyume nĩ kĩanda iga niĩ Wangari ndikenda kuona mũndũrũme ũnjĩnyitĩrĩire tiga ũrĩa wanjiarĩire ciana kweli wamo ndone omwana ngĩka mũmenyo koragwo mumunyete ciũra ingĩ ikũgarũra geta mũtura watungire nyani njoru ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra makĩũragia ndani witũ eha anakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire na ngũka anakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire na ngũka ndĩmũrira. Nishauri a special dedication to Mr. Jimmy. Jimmy, pahali uko hai, nimepata request yako. Wai wandigeira ciana ithatũ na kamwe karũkenge wona kahuta gakaya ngima iria rĩtionekaga ng'ombe nĩciahiũkirie kanyota gakahe maĩ ona korwo rĩ kũraya ithe wa twana twakwa kũu athire na ngũka ona korwo rĩ kũraya ithe wa twana twakwa kũu athire na ngũka.
maĩ-inĩ nguona mamba ciendage kũnĩa ona korore kũraya Nairobi kana Laikipia kũu athire na ngũka ona korore kũraya Nairobi kana Laikipia kũu athire na ngũka ndĩmũrira ngũka kuoma ma sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi. Hata kama ulia Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulia wa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Modhizi sisters wanakuletea watoto wako. Chukua ilikuwa special request sababu tulikuwa tumeimba tena hiyo. Baba etira kugate nakawarero he maithinga munyandi wakwa menya mwitwa ni uri nyoni na gukarano ni morera wairetu ndukanania na Herode ithe wa mami ona kavao ndome gwitũ karutwo metu kwa atumia wĩiganĩre ithe wa mami ona kavao ndome gwitũ karutwo metu kwa atumia wĩiganĩre mama njĩra ngĩhĩngĩcwo gĩcoka narua kĩndũ tũkĩkora mũrĩgĩ na wa Virginia nĩguo manjathĩrĩrega tondũ nĩ njũĩ nĩkwerirwo mũrana mũndũ ti mũranahi ndiariganĩirwo ta ngĩrĩ